Kuringana na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ, mũndũ ũmwe harĩ andũ ana nĩ agũmagĩrwo nĩ thĩna wa meciiria mũtũrĩre-inĩ, na andũ mirioni 350 thĩ yothe marĩ na thĩna ũyũ, na andũ 800,000 o mwaka nĩ makuaga kumana na mathĩna ma meciiria. Na thĩna ũyũ ũkĩhĩrĩria makĩria hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũrĩa watambire na gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana. Ataramu maugĩte gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030 mathĩna ma meciiria maya gũgakorwo nĩmo maracangĩra mawonje matiganĩte gĩtarũ kĩa Afrika kũrĩ na andũ mirioni 116 arĩa marĩ na mathĩna ma meciiria. Ndagĩtarĩ Frank Jenga ũrĩa nĩ mũtaramu wa kimeciiria akiuga gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana kĩa akenya nĩ marabatara uteithio wa kimeciiria no matiui. The claims that you will pay for outpatient today and also yesterday and the day before relate to a mental health need of one sort or another. They will come as stress headache. There's a guy who will be called Eric Mungola, one of the old physicians. They will come as sore throat, they'll come as backache, they'll come as stumbo, mugongo. Ndagĩtarĩ Vincent Hongo wa thibitarĩ wa Chiromo nĩ atarĩirie bata wa mũndũ kũgirĩrĩria thĩna wa meciiria akiuga ũtheremu wa thĩna wa kimeciiria rĩu ũhutĩtie andũ aingĩ o ta mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio. Up to 75% of those with mental illnesses do not know that they have mental illnesses because they go to hospitals with other illnesses, and it takes a very long journey for a practitioner or for an individual to get to know that they have mental illnesses. Na nĩguo gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wahĩtanwo naguo na warigĩrĩrio gũtherema, akenya nĩ morĩtio kwĩyaragia kaingĩ na oho bata wa mũndũ gũthũrima gũtene mũndũ angĩigua nĩ aragĩa na ũritũ wa meciiria. Up to 60% of diabetics, of hypertensives have been shown in previous studies to have related mental illnesses. Na ĩta njĩra ya gũteithia akenya, thibitarĩ wa Chiromo nĩ ũnyitanĩire na kambuni ya Jubilee Insurance, Njeri Njomo kuma kambuni ĩno akiuga itanya rĩao inene nĩ kũnyihia mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa mĩingĩ yumanaga na mathĩna ma meciiria. A lot of us have been cultured to believe mental health is about mental illness, and this is the myth we hope to demystify alongside Chiromo Hospital Group. For us, and this is what we believe, mental health is about how I am every day, how I feel. Am I stressed? Am I anxious? Am I struggling with sleep? And all of these patterns, if not treated, usually later on contribute to major health challenges. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwĩrori.